Ngumo ya ithe wa Emma kana mucoki wa mbuga na maembe niyo itumite tumucerere na turakora o riria thaite na banga na icembe hariirie kuingira mugunda-ini wake. Mundurume uyu wa miaka 74 atigire wira wa abithaa wa ngirigaca mwaka wa 2000 na riu aranina miaka 19 arimaga indo itiganite mugunda-ini wake. Kuma 1977 niguo ndambiririe urimi wa mboga na nginyagia umuthi no nĩmaga no ndihotaga kũrĩma ũrĩa ndarĩmaga harĩa kabere. Aratwira niwe wari murimi wa mbere kuhanda maembe guku mwena wa Kambirwa mwaka-ini wa 1986 riria ari abithaa wa ngirigaca. Na tondu ndathomithagio urimi ri ngĩkĩona nani ũguo ndathomithagia ngũkorwo ngĩrĩma nigetha ũrĩa nderaga arĩmi atĩ no matongio nĩ ũrĩmi ndũreka na no ngĩtonge. Kuringana na mucoki, tĩri wa gũkũ Kambirwa no ũhandwo mĩmera mĩingĩ no thĩna nĩ wagi wa maĩ, kuona take ahũthagĩra mbeca nyingĩ kũhũra maĩ na mbombo ĩno ĩrĩa agũrire na ĩrutaga maĩ rũĩ-inĩ rũrũ rwa Mathioya. Maĩ maikũrũkaga kuma Nyandarua, irĩma cia Nyandarua marekeire Mombasa. Na hĩndĩ ĩmwe Mũisiraeli ũmwe okĩte gũkũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, you people waste a lot of money. Money going to the ocean. Akanyonagĩrĩria mbeca cirathiĩ ocean-inĩ, which is very true. No ona arĩ mũrĩmi mĩaka ĩno yothe arauga nĩ agũmĩirwo nĩ moritũ na mathĩna ta arĩmi arĩa angĩ, kuona ta mwaka ũyũ nĩ arahenirio nĩ endia a mbegũ cia matunda iria arĩkia kũhanda irambĩrĩirie gũcenjia marangi. Mbegũ iria tũragũra agrovet-inĩ citũ citirakorwo ciĩ mbegũ njega, na no tũrie anene a ngirigaca kana anene ũrĩmi kana no mahotage gũtũtuĩrĩria mbegũ ici tũrenderio na njĩra ya kĩhoto. Thutha wa kũruta wĩra nĩ tuonaga wĩra ũcio ti mũru, nĩ tũcokagĩria mahitaji maitũ maingĩ mũno. Rĩu marenda rũhonge rwa KEPHIS gũthũrimaga kambuni cia wendia wa mbegũ arĩmi matanathiĩ gũcigũra. Thutha wa gũtũtuga na mboga cia gũthi kũrĩa, mũthuri ti ithe wa Emma araikia rĩtana kũrĩ andũ arĩa mena handũ ha kũrĩma kũhĩmbĩria ũrĩmi. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Kambirwa Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.